Sire ndio kuraihu. Adira kwanza dada kwa andu amatha mama. Agotindika nithe na wendo iga woi ciruma. Surely. Ni oguo riu. Cirona tondu ni njiragwo mwe ndakunda kanyamå rä rä a ndarathå muno nä ndinduhåkaga horera riu no ni ndirenda gå kå mä rä ria ta Joyce Kanja arauga fear not Isaiah 43 wow fear not niguo Isaiah 43 we love you niguo maundu nĩ maitũ mothe yote 9-10 yote sawa yote ni sawa karibu sana thank you so much na ni watu hostire wega mana ningikena na tugikena muno no gituhunjiria wega ni ukoretwo warĩtie maundu maingĩ matarĩ ma kararia no rĩu marĩa magĩkara tondu to nginya rũhiũ rũkorwo rũrathi na ũrĩa ũrenda arĩa makĩigua maharario rĩ tugakiuga Ngai agagĩtigwe Ngai niguo and in everything we give thanks to God. Amen. So me I look at the 90% 95 I've really loved your sermons. Ino na ndira meigua ni ngomeigua tha ici njigwe niki uroigire ino ya karia njorua cia kothi cia kuria nenda-ini ici itire itherũ cikaraga ikarorokia ucio wa maruni has just arrived na gutire bara karibu sana na wigwe we mucie thank you so much yes and ndacokia ngatho ni ngwenda kugeithia muthikiriria na njuge ni thengio tulia utafikiwa na Ciro hata nifikia mimi nimefichwa no wega ngwire atiriri ona ngigukinyira hatiri thina hatiri bara tuguthi tuciamukirite na kira tuhota ku explain tuka explain no muthoni undu ni uramukenia ni wigutheka muno undu ni uragukenia orwaniku ni uragenia tatoriri ni ndehereire bara ona cia ndirageria uguo gutindikiririo bara maniuru-ini ngarora ngauga aca ni bara ca no riu ni igukinyeire ni irare na muthikafu munene gutire mundu utakinyagirwo ni bara riu nani ngakiuga atiriri ugekenera mundu akotwo ni gikinyeirwo ni wa bara tukione atia hatiri uru ikinyagira nginya wa cuguni ndandasara riu nowe itukoraga ithuothe hatiri thina karibu sana ngiuga ni wega ni kwenda kuga ni thengi muno ni co-host na ngagicokeria muthikiriria ngatho uria ukoretwo ari agitwarana hamwe na ithuĩ na andu ni makinjiraga no turagithie wega haria marakiigua ono muthi tondu wa Ngai no tugugithie wega na ni kwenda gucokia ngatho ni tondu wa guka gutukira ni twakenia na ndumirwo nderwo ni andu a Karuthi maundu mao ni magirire thank you hena mwanake wi hau wetagwo Gioko ni arageire kagombe ni ndiragurirwo ni ndiratumirwo mbica well done he youth me hau marathire convention na ni hari cia ciana ira ikugea na Christmas week Christmas day ni tondu wa ku ona ni gipicie mebandu athuri tondu magukite tondu wa athuri God is faithful na tuka andu acio ni makukenetie ni makenirio niwe ni hamwe na Stacy Stacy gaitu na Stacy na twari na gukiagira muno thank you God bless you so much asante sana ona gathemba guka gathemba ari Eldoret na ni Johnny arifanga guka no guo na ni twamwamukira asante thank you very much tukurugitha nigetha tucokererie na ici ciakanite nigetha ngeigue your side of the story ona tondu regaga njorua ya kothi ni ukuingira o gitini o kiu ndagika igiri tucoke tuthie horo wa overcoming ungodly patterns in lives ati gutoria maundu maria moru matari ma Ngai maugai matai na ugai mecokagira tuonaga mecokagira miturire-ini itu patterns the patterns the ungodly patterns nicio tugukorwo tukirora no mbere yo ni tukwamba tukihutia tithe me believe in tithe so ni ngomba kuigua ni iriku so that I also hear which one do I believe in tondu ndaigua mariga the problem is not 10% they love it the problem is 10% ya reverend ya roni ya gobo ni ugutwira thutha wa kurugia itha ukanda ndugaikare tu na horo muhiu muno ukuguna bururi uyu kuma muciĩ